Good. Nimwe kwa mginya deretine ya Guthamio kwa Arutani odo mana maudo ma githomo na mugani witu ni wa kuma kuria mwana wa thika no kema kianat kuma kuria thika etagwo Jomo Ngai githika ngwirega Kiambu irigaine na Kiambu neguo na no ndingikoretwo ndina live na ndimwega ndakena nigukuona na ni ndakena nigukuona na gucera mucio Inooro. Asante nundu wa mundu takwe tondu nie ningikuwe Jomo Ngai no Jomo Ngai ni executive secretary wa kiama kia Arutani kia NAT yes rugonge-ini rwa Thika neguo ndugamagirira arimu a Gatanga sub county Thika sub county Thika East na Thika West neguo Ruiru na Juja mundu munene na Arutani ege rugamagirira na otetagira wari mwarimu ndari mwarimu guthomera wira wa warimu na kuruta kahinda ka miaka mingi gacoka ngakiheo wira wa gutungata Arutani neguo wathomithagia subject iriko wathomithagia ko nithomithitie cukuru nyingi nithomithitie muruka nithomithitie kundu gwetagwo Kirirwa nithomithitie cukuru yetagwo Queen of Rosary nithomithitie Mwiki na nithomithitie cukuru yetagwo Jacaranda na ndi mwarimu wa geography na dini. Geography na dini neguo really explain and elaborate murare ga transfer wa bere yo gwiciria ni kaka ne kaudu kana runu rugano rudugudetwo muno ni andu a mohoro tondu transfer citurite ciekuo andu maturite mahuritwo transfer no ringi ici ni guthegeo irathegeo muno ni irekirirwo ngu muno ni andu mwanya o mwaka kwi Arutani marutagwo macukuru mana magatwarwo macukuru mana no ikiria kironekana gikia mwanya ni gukorwo Arutani ni mararutwo matura-ini mao especially sub counties ciao kana counties ciao magatwarwo counties cia naja au gwicire noho hakoretwo hena thina na riria kuratuika ni turahurana na transfers icio ucio ti horo wama tondu transfers mutiri hindi mungiruga making'ang'a-ini muge Arutani matikuhurwo transfer kana muge matiguthie transfer tondu kwi mwarimu nake ukoragwo etitie transfer agetia transfer na akahurwo transfer ona atetitie na kwino ngi nake wahurwo ni undu agitumi mwanya koguo turabatara okurora ni aigana ni Arutani aigana matari comfortable na transfers icio no tutingirora bururi mugima tugia transfers icio tijega thegio Jomo Ngai counties ciao ni kugate no korwo county ria wandikirwo ni ukoretwo uri kahinda kanene koguo ukiassociate na county no kugaga guku nikuo county eno niyo county yakwa koguo current county area we urathomithia rigi ungiritwo county yo twarwo county ingi no urutwo ni undu wa itumi igiri kana no urutwo na njira igiri mwanya no urutwo ni kwenda gwaku kana no urutwo ni undu wa kwenda kwa mwandiki neguo thegi tatura riri mutaratara uria mwega na wake watho na mwitikiriku wa kuhura mundu transfer hathiaga atia gutiri mutaratara mwitikiriku kana muregeku ni tondu mukwandiki niwe ui kuria wagirundu gukorwo uri niwe ui services cia kuria irabatarania no tukauga taru ndungiruta guku udware Tana River kana uduta guku udware Makueni neke kwina arimu akiri Kenya ni Kenya yes no kwina arimu ingi mangihota kuruta wira wega riria me Makueni tondu wa gukorwo hi ni gukuena kwao kana kuu nikuo kwao micini niguo mena interest ingi iria iramahotithio na kuruta wira ona makiria taru kwa muhano gukorwo ni wakite Nairobi wina interest thini no amucio wa Nairobi ungitwarwo Mombasa werwo uthiuga kombore nyumba kuria koguo interest ciaku cikanyiha na mahuthiro maku makongerereka ku kwerwo watwarwo koguo productivity ya egacoka marwa mare makwandika murutanirie ni makwa mandikitwo kana he andu herito no aheo transfer no ahuro transfer indo riothe na tumo kundu guothe na andikagwo ni Teachers Service Commission no ndirenda wambe wone riria ndirauma itura rina he mundu turacenjanio nake atingo maitura riri gatwaro itura rina na gutiri kindu kia mwanya ndatwara thiini no wa itura riri aringi koguo tuge transfer ndugimi rega pase ndugimi hura pase no urorire hihi kana wahurwo transfer na malis tondu ciana hura no nginyona na malis wakora hihi ni undu agitumi mwanya no ajitirie kina agiaga gukune hindo no uhure transfer iyo tijega no gwi transfer igyo takota kurwa nacio to akorwo ndarutwo guku ndarutwo thukuru nini ndatwarwo thukuru nene
ndaruto thukuru itarekaga wega ndatoro thukuru irekaga wega ndungota kuhura na transfers issue tondu ona amwe arĩa marahuru transfers issue marathi mbere ona maigua mugambo ati ni atware thukuru aigua thukuru ile atwaritwo ni thukuru njega arakura mbere agakinya mbere ya marua ne hidarigana ati aretekere kuria mwarimu gukora thukuru ni imwe agithomithia aria marandikwo eru agono ukoro thukuru imwe kahinda ka miaka 5 we akiyitiria transfer miaka 5 akiyitiria athomithia thukuru imwe akiyitiria transfer no mumwandiki no amurute ona taninite miaka 5 no ndungitia transfer ungikoro urandikirwo na nduninite miaka 5 ndungitia transfer no mukwandiki no akurute thukuru yo agutware ngi no riu ni gukora na ndikugwatane thukuru iriko na ndikugwatane mwarimu uriko wathomithirie maitu agithomithia na riu ni athomithia ciana ciakwa na ni ararega guthii turajiba ni arangathia kama urore wa mani ati sibore wale waguka wanyu nowe sibo waku umuthe ari sibo waguka wanyu getuka sibo wa mamu wanyu getuka sibo waku na ni uguthoka korwo na leo sibo wa mwana waku koguo kire twagundu kurora muno ni productivity mundu ucio ni productive mundu ucio ni araruta wira uria mwagirire akone araruta wira uria mwagirire no athina mbere na guikara akone araruta wira uria mwagirire no muhure transfer no nake umutware kundu atakuona transfer yake tari thijo he kindu kingi murarega gitagwo performance contract nike performance contract guciria ndiri mundu ramirega uria kuri ni ati ni concept yayo arimu matia hero civic education matia thomithirio wega merwo performance contracting ino nindu tondu gutire mundu utangienda kuga uria atindagika gutire mundu utangienda kwira mumwandiki ati mathaa maria uhete mathaa 8 uyu niguo natindagika koguo no kwirwo tu arutani materirwo ati ni kwirwo marerwo ma account mahinda maria makoragwo me wira-ini na wira uria marakorwo makiruta koguo ni ngiuga Teacher Service Commission ni tumire mahinda mangi manini kana maingaingi hanini na resources nyingaingi hanini ithomithi arutani imere bata wa performance contracting tukauga ati kana performance contracting irare niguo thegio bana Jomo Ngai undu ucio ngimurarega ni mutaratara mweru wa githomo utongoretio ni mweshimiwa Socioni mutaratara mweru wa githomo ni hakwa kiumbe nduga ihinda ni ikinyu ria mutaratara ucio mweru wa githomo tutingituika ciana turionaga ciana iria cikite wega tari o iria iraheo thumbe thiini wa ma university tukariganirwo ati kwena mwana muhuri wa muvira na no ahure muvira ucio wega makiria tukariganirwo kwi mwana ono ungicora na acore wega nginyo na gukira success ya mwana ndiego ni kubiswo na githomo na gwiciria mutaratara wa mweru wa githomo maundu mahitia mamwe mamreria urageria ku correct uria hihi maisha-ini wana korwo gutari correct tondu tene ithu tukirerwo twareragwo no wono na muviro kahuru no wono na ivuku kana ni guthomo urathoma kana no kurirorera ugeciririo wi ono gatuika mundu wa bata muno bururi-ini kwa kahinda ni gakinyu to embrace githomo giki kieru mutaratara uyu mweru wa githomo tondeciria no ugirehe ugaruruku thiini wa system ya githomo na mwiciririe hau no aregana na secretary wa kubeto Socioni ndinaregana nake ucio ni mau ni meciria makwa ni kiumbe tondu na ndiri handu ndiretwo ta member wa advisory council the member wa national advisory council ndi no ana na ndiretwo handu ngero ati cio niguo murugamo wa kiama koguo ni riria ndugamite haha ndiraruta murugamo wakwa ni kiumbe o toria izo cio nake arutite mugambo wake weki niki gitumaga inyu muri ta arutani na muri ta kiama kia nati handu hothe hagia undu mutarenda undu muraregana naguo undu murakararia mwihura githuri mukoga ko gutiguthigwo ni tukogoma gwiciria no kurigwo ona ithu turakorwo turigitwo tondu thirikari na mukwandiki ndugagirwo nduri hindi ungigira thirikari nduri hindi ungigira mukwandiki bu koguo kire kiratuma hihi kuonekana ati ta undu wothe urerwo turareganwo naguo gwiciria no andu mararega na githungu kire gitogwo seed ground ukauga hau ri niho na korwo tiho hatire hangi gwiciria no uhoro tu wa kwihura githuri mundu akeciria niwe wagirire wike kana ena monopoly nginya ya ugi kana umenyo na ugu gutingihotekeka kiama wira wakio ni gwikira arutani maria arutani matangihota kwikira ukamathira kuria matangihota gwithira ukamahariria kuria matangihota kwihariria no interest ciaku cikorwo cie thutha wa interest cia arutani niguo kiama giki gitwarithagio na mbere na mbeca iria arutani marengagwo subscription ya kiama subscription ya kiama ni murutani akeyugira we nie kwenda gukorwo member wa kiama kiu tondu kwi aria monete kuria tumite na makamenya kuria turorete makamenya itaritari ndundu rihuragwo na njugu memwe mangikorwo
matari na kiama kana matari na mumateteri ihinda rya kuhurwo nini kana ni ikuhi no mahurike raithi gukira hindi rya mekia maini koguo kiama ni welfare ni kia welfare yao ugitara te mwalimu uraigwa ndaiganire na transfer ya hetu igitara mwalimu ucio uraigwa ndaiganire na transfer ya hetu ni atige guthii kuri andu aria angikumoria uria mareciria ni andike marwa make kiumbe kana andike appeal yake kiumbe ouge ni ndiganire ndu agitumi giki na giki na eko guo ni tukuhota guthii kumatetera mundu umwe tondu gutiri hindi gitumi gia kama waka gethe kikoru nikyo gitumi kia mungai haha kama wena itumi ciake kama wahota gukorwo hihi kuwa rero athii ni kuo mutumia wake uria wale watene uria wamuhuraga hari koguo athi transfer yo athi gwitwaririria bara cia guthio na mbere na kuhurirwo kure kiu ni gitumi kiiganu na gitingikoro hihi gigiakwa yakwa nakio no korwo hihi hecibu nake twagucanagia ndu agitumi kana kire koguo transfer yo ndatwaro ku ndatwaro ndahota guthii ngacemania na cifu ucio ndigiriririe magambo kana ndigiriririe bara koguo o mundu ena gitumi giake o toria ena namba yake ya kwandiku na terms ciake cia kwandiku yes thank muno Jomo Gaina no jetereire mwiroreri kiuria kana maoni maku namba itu SMS ni 22488 turaririria horo wigi guthamio kwa arutani kuhoro transfer kwa arutani ni kuri mararegana no horo ucio ona maundu mothe megie githomo na twina Jomo Gaina secretary wa NAT kuma kuria mwena wa Thika school fees ni turariha no muratorihia rukuru na toliro githomo ni free nike nitoguru thomaga na guthikiriria wega tutige selective tutige kuiguaga o uria we urenda kana ni ndige kuiguaga o uria ni ndire toliro githomo ni free mweliro githomo ni kiathuri ajoke ndenda kweli na ni kurotweriro mwire gukwira atiriri gutiri kindu gia tuhu thino tiga tuhu mutheri aya githomo werwo ni kia tuhu uririkane Matiang arareha o beca cia tuition only kana thirikari irareha tuition irareha o beca cia ku maintain mwana thiini wa kirathi no thirikari ndio ni kirathi na mbere thiini wa dormitories thirikari ndiri ona 10 iraheana ya dormitory na ndiri ona 10 iraheana thiini wa dining hall koguo ona riria thirikari irauga ati githomo ni kiavuri andu no magwo ni kwiyuriria mamenya ati mwana waku akorwo thiini wa boarding kumu maintain thiini wa boarding ni wira wa muciari ti wira wa thirikari ti wira wa thirikari andu ni maracenjetie na makambiria kuga ati kulea mimba ni kazi kulea mwana si kazi etondu wira wa gukirera nda niguo wira uri uragikorwo wira munene muno nginya uri thie kiliniki na wika maundu maria magi no warikia guciara ugeciria mwana ucio atwarira thirikari ni aheniria aciari ati githomo ni thirikari ndiri mundu yahenirie thirikari githomo kiria yaranĩire iraheana basics kana iraheana maundu maria mangikinyaniria githomo kia mundu wothe githomo kia mundu wa kawaida na muno matanya manene ma thirikari mari ma thukuru cia day schools ti thukuru cia boarding kwa muhano thukuru iria irenda gwaka dormitory thirikari ndiraheana ona muhuko mwe wa thimiti thukuru iria ina gitumi gia gukorwo ikigura school bus thirikari ndiraheana mbeca cia school bus thukuru iria irenda taru ni tumite culture ine ya ciana gwithambaga na maĩ mahehu aturia twethambaga urambubundithie thambe na maĩ mahehu no hindi ya rutha arathi gwithamba na maĩ mahehu koguo ni tumite koguo aria marenda kuhiuhia maĩ thiini wa macukuru aria marenda gucenjia diet thiini wa macukuru thirikari ndiri hau koguo kwagirithia na kugacirithia githomo giki gia tuhu ni muciari no nginya atop up na riu hagithitwo muciari hinyiririo na kurirwo tondu ni agwikirirwo tubeca tuingi tu atara understand ni twake gutire mbeca murutani angiongerera atekite mucemanio thiini wa cukuru koguo mbeca icio iria ciothe cingikorwo ikiongererwo thiini wa school fees ni aciari magathi magetikaniria makoga ciana ici ni citu na cukuru ni itu koguo twi tayari gutop up kiria hatari niguo ciana citu cikara koguo aciari aria maromagira SMS ha makajira gwitu ni turarihio kina gwitu ni turetio kina turerirwo turihe ngiri 3 ngiri 5 ngiri 10 cia kina matikoragwo magithimesha ndina gitio kinene hario aciari acio magutumagira SMS maingĩ no ukore ati ni aciari aria matumanaga thiini wa mucemanio akaguthie mucemanio agakorwo ni atumire muiritu wake kana mwanake wake kana we gukidiscuss uhoro ucio we aheanaga opinion yake no opinion yake ngikorwo ni yahotwo ni mawoni ma andu aria aingi gutiri school fees ingiongererwo kana kuringana na watho gutiri kindu kingiongererwo thiini wa
urihi wa githomo aciari mataugite kana aciari matetikirite ugo aciari ni amatuaga matua macio cukuru ni yao ciana ni ciao matua ni mao niguo wagwa te thirikari iri hago tuition yes na aciari makindo magere SMS makaja ni mararihio 3,000 3,400 cia tuition uririkane atiriri na no wega kungo acio ni aciari sincere ni mararihio mbeca cia tuition thukuru ndio ne thukuru iri kwita na mwarimu wa BOM kana mwarimu wathigitwo ni board tondu arimu matire ma TSC ndire yakinyaneria ati cukuru ciothe ikorwo ciina arimu a thirikari gwe thukuru iri ikorwo ati ina arimu atatu kana na a board arimu acio marihagwo ni aciari tondu thirikari ndi marihaga cukuru ya aciari 300 for example yetio muciari ciringi 3,000 icio cio kabia cigana munene icio iragubangiri iranyonia 900 niguo etiguo niguo na cukuru no ina arimu wa metado ha bodi arimu 5 wala kwa mwalimu ali ha ngiri 200 ndekurehwo 200 no uririkane kwina maundu mangi maranyitana kwi maundu mangi marakitirwo ni aciari uririkane tugire atiriri thirikari irakinyia guthomithia mwana o haria kirathi koguo akorwo mwina tugere gicukuru ndiko ciramano na CCTV gutiri vote head ya CCTV akorwo thukuru nirenda maendeleo fulani akodeta gutaka goto kana kurimira nyeki kana andu a ground ehanaga o vote head ya besha nini iria cio cengo no koyo watchman na itiri vote head ya mundu wa itiri vote head itiri ni demo ona demo irehaga andu amwe ndiranyita na demo ciari ndirouga thini ni wa cukuru tokuriha besha ici cikuriha aciari cia development kwina besha cia development yes. No besha icio itihana woni thirikari ni besha ngiko cia development no cia infrastructure area ma ori de mahitukitio ni thirikari ati thirikari iko mugathi mugatwara proposal thini wa thirikari mukaheo funding akone dormitory murenda gwaka kana akone kindu kina murenda gwaka no indo icio ciothe thirikari yo yaga project imwe o mwaka ti project igiri taru kwa muhano mutingiakirwo kirathi na mwakirwo dormitory na mutingiakirwo dormitory na mwakirwo dining hall koguo angekorwo kwina indo ithatu irabatarania thini no wa cukuru muririkane thirikari no mwakire kimwe o mwaka kana o kahinda kamwe icio ingi ni nyumwitikire kiaro kwa muhano twina nyamu mareta kana twina kindu thirikari ireta 100% transition na ni njega tondu renda kuga atiriri mwana wagu ire na wahitukire ri othe no nginya maingire thini no wa thukuru yo egi next na niyo secondary school no mogo gweri cukuru nyingi itire harire na dormitories itira matire na capacity ya gukua ciana iria ciothe mahetwo irathi ciao itire na capacity ya gukua ciana iria ciothe mahetwo dining hall ciao itire na infrastructure itire na tijiganu ciago tekera kia ciana iria ciothe mahetwo koguo magwika atia ni aciari handu haciari mathie makabe hema kiharo ciana ikome kiharo ikiregwo ni rwagi aciari makarerio makaheana mbia cia kwambiria gwa kandom kairia ga thirikari nawe mateithiririe haria igahota gwikate kumateithiririe koguo andu a mbere kwa magukinya na gwitika mbu ya mwarimu ni aciari thirikari icoke nike kegituma thirikari eke uguo itebangite nigate ciana ciothe cioma primary and secondary na thirikari ndiambite gwaka mathukuru ndiambite gwaka dormitory ndiambite gwaka irathi ni political kanya nduri wa iratani uri wa tene no we atwiriire iria ritutia kenyura hani ni ngombe cia hiokiri kana gwathire ate koguo thirikari ni easy ya kwiranira ni easy ya thirikari kwiranira kaundu na guka maintain no udungi all together ndira kuga githomo kia free education ni kiega no na corona ugikinyanire ona no gukogwe kwega makeria no turirikane ona thirikari eno iriona ki iriona maundu mage maroka makerehe mataratanyitu koguo thirikari expenditure yayo rathio na mbere na kuongerereka o riria na mawoni mayo toguo marathi na mbere rimwe na CS mweru wa githomo retwo Amina Mohamed murita arutani muyaga thirikari ate munaga thirikari gikate mwene wa githomo ungirwo umihe max ni kiumbe igiuga matiangini ararutite wira mwega na ngauga ni tukumumi tondu tithero ni ararutite wira mwega yarakiri combative na ni areka maundu mari araruta no kwamba kurehe sanity thiini wa sector ya githomo ucio rari undumwe undu wa bata muno koguo ihoya riakwa kuri CS mweru ni better view uhoro wa kigeranio tutikana igwe uici wa kigeranio tondu urari ku miaka ine ire rari
kigeranio gigike mage hihi no twaranirie nake na tukamenyaga haria tungikara thi nake na tutarane nake no ni amenyerere muno integrity ya kigeranio ikorwo ni ya maintain koguo Amina ni ararutite wira mwega kuri arari mbere yo Amina kuri arari mbere yo ni ararutite wira mwega koguo twina imani ona ino tondu ni aceteirwo peace ni mundu gwitwo Matiang'i ni ekubota guthii na mbere na ministry githomo thini wa Kenya ri githomo kina mwana kina muciari kina mwarimu na riu kina thirikari nitiguo na hii society kina itiwe ithano kiramiria kiria kirene kuringana na Jomo Ngai ni kiriko hari waciri wa githomo Kenya kiramiria kiria kirene ndungiuga kiaciari ni ndungiuga ciana-ini ndungiuga kina ndungiuga haria kiri no uge thukuru iria ciikaga wega muno andu othe makoragwo manyitanite gutuikaga ke mwana wa Arutani ndigwiciria uguo niguo ni excuse mwana niguo eke wega ni arabatara support ya muciari ni arabatara support ya Murutani ni arabatara support yake we mwenyewe na ni arabatara ona support ya thirikari tondu thirikari niwe guturehere Arutani muciari ndangihota kurehe Arutani mwarimu ndangihota kwitwara thukuru iria we abataraniti koguo githomo ni factor success ya githomo ndungime attribute hari mundu umwe o torio tangi attribute failure ya githomo hari mundu umwe hindi ya cukuru yagwa tondu toronire na igeranio cianiriro aciari moyanaga magathi makarutorora mwarimu munene arutororagwo tondu aciari aneke iriti tondu ndio ragiria githomo no makariganirwo atiriri hindi yo thukuru yagwa no kohena mwana umwe kana ciana igiri irahetukite njoke ngwire nature na society ni interesting mwana ona angihituka atia andu a media na ni akamwaka ngethe na ari agi matithia thukuru kwa mwarimu uri urahitukithitie mwana muno mathia gucaria kwa mwana makariganirwo atiriri mwana uyu hitukitio uguo tariu thii ndona mucie wa mwarimu ukiona ni ati uyu niguo mucie wa mwarimu uri mwana wake uratongoretie Kenya ngima ndona ati uyu niguo mucie wa mwarimu uri uratongoretie Kenya ona icio ciana ciake uyu niguo muturire ugakiona mwarimu agicomoka nyumba kuria no turonio mwana hau na point niki turonio mwana tondu andu mareciria after guthomithia kahinda kau gothe andu marona success ya mwana ucio tari mwana we mwenyewe makona success ya mwana ucio tari muciari we mwenyewe ndanona na aciari makiuga ati niona ndiri undu ingi ndiri no njokeirie Ngai ngatho muno tondu mwana ucio twambanirie nake orotani no mwarimu uri uthomithĩtie mwana ucio ndari ona interview ndari ona ki no ahurirwo mbica nake akioya ona akiatengerete mucie kwa mwana nake akahurwo mbica niguo hihi cikiandikwo thiini no akaratathi ka mbere ka ngathĩti niketo mwarimu manyue njohi na mari cukuru ugiajuria ni njaga kunyua niki no tondu thii kibinyuaga niguo nacio manyuaga njohi ona no nyende kumenya ni acio manyuaga njohi na magathii wira-ini maria ri tondu mundu ura wagwo nukubutwo hau kana mundu ura wagwo nukua mutharaba ni mwandikani aragwitikiria niki uthii wira-ini wi muri aragwitikiria niki unyue njohi koguo mauti mahitia ma mwarimu ona ndiwe mwarimu unyuaga njohi no ni njui ndiwe no mwarimu unyuaga njohi othe ni twahonoki na tukamenyua ringi nitunyua mai no curu na twathi uthoni-ini ni ndiwe ni wira witu ni mahoya koguo korwo mwarimu no akorwe na mahitia hado ha kuma blacklist kana kuma balkanize mari hamwe mari othe oroto ucio mwe ni twagwo kurota oro umwe na tukajikanaga atiri ona moida akiri mwarimu na ndanyuaga ona nindikiri mwarimu na ninyuaga koguo tiari mothe manyuaga no na aria manyuaga hihi ni twagwo kuona ngikona manyuite makiria ni twagwo kuona ucio ni murimu na ni murimu wagiriro ni gukorwo hihi ona mundu ucio akirumbuyo makiria ni mumwandiki nginya riria agacoka haria hagirire tondu iko ici ni turuga uri ni murimu thengio reke tumuke hanini tugicokereria ni ngukuria ciuria ingi iria ndiatumirwo ni aroreri kwitukira namba itu ya SMS nyua kahua ni wega kaune kahua ni wega tari cukari thengio muno tuhumukiro hanini turacokereria ica ikuhĩ